Nĩ icanjama na nditimũrano iria irokire kiharo-ini kia JKIA kiria nikio kinene muno gitaro-ini kia Afrika ya irathĩro na gatagatĩ. Aruti wira ruhonge-ini rwa ukuui wa ndege makiiga miro thĩ na gũtiganĩria mawĩra mao. Gĩtũmi kinene arĩ kwaga kuiganĩra na riendekithia rĩa gũtiga ũrũgamĩrĩri wa kiharo gĩkĩ moko-inĩ ma kambuni ya Kenya Airways. Thutha wa gũtherema kwa mũrũrũngano ũyũ, maabitha a borithi nĩ meyumĩririe macũngĩrĩrio mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya aruti wĩra ya Moses ndiye magĩikio ngono akĩrĩkana nĩ agararĩte watho wa igoti. We will stay here. We will stay here until our problem is sorted out. Yes. And we are saying that every company in this airport must unite with us in solidarity for us to safeguard our rights. Nĩ mahirwo court order na marerwo mugomo ũyũ nĩ irigo ti halali na mathi na bena mugomo. Koguo nikio ono umwe wao ucio anyitirwo ucio munene wao tondũ ũngĩheo order na igoti wae kũrũmĩrĩra no abuja watho. Kuringana na minista wa ukuui James Macharia, itanya rĩake rĩa kunanĩra njũng'wa na aruti wĩra ya rĩtinakinyanĩra kuna matina ng'athũka ona thengia ya kũgeria gũcaria gĩikaro nao. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũteĩra wake na tukĩmuonia nginya andũ arĩa tũkuongerera kwandĩkwo mawĩra na kwoguo mugomo ũyũ ti halali na nĩkĩrona nĩ wa andũ 30 tu. Kenya Airports ĩrĩa andũ akũrĩ 1,500. Kiria kirumirire nĩ mũthĩanĩrĩro mũnene wa athii raini-inĩ kiharo-ini gĩkĩ na rĩrĩa raini ciagire kũmateithia amwe makua ngoro na gwĩthikĩra matari na wiiki gũkũ magĩeterera o ũrĩa magathĩrĩrwo gwĩka. Kwa sasa nimeathirika vibaya na sio mimi peke yangu, kuna wengi, labda wengine waenda kule hospitalini, wengine wana appointments kadhaa international, but everything is grounded. I'm so disappointed tondũ mauga penalty or any other charges needed to kwairwo kuriha. We are supposed to pay the charges. Ona mitino ndinaga kwĩyumĩria mũhatĩkano-inĩ ũyũ kwa mũhiano mũthii ũyũ agĩkora haceke aruti wĩra ya magĩthima na icoka na maabitha a ũgitĩri gũkũ agĩtigwo na nguraro njũru cia mũtwe. Angĩ nao maremererwo nĩ kũrũgama raini-inĩ mathaa maya mothe na kwa mũhiano mũthii ũyũ aringĩka raini-inĩ andũ a nyũmba makĩcũngĩrĩrio kũmũcarĩrio rigiti gũkũ agĩteanĩria thabarĩ yake. Kumana na thĩna ũyũ rĩu kambuni cia ũkui wa ndege no hathara iratara kuona kiharo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria igeraga ndege nyingĩ makĩria gĩtaro-inĩ kia Afrika ya irathĩro na gatagatĩ na gũtirĩ kambuni cia ndege iramenyithĩtio igũrũ rĩgiĩ mũgomo ũyũ. Actually, we have our clients who cannot move in and those who cannot move out. There's a standstill. This ongoing strike is really affecting our business because one, if it continues like this, then we are going to make no money. We are doing our best to have normal operations, but remember that we also diverted some flights arriving to Nairobi. Therefore, we might be having more delays in the afternoon. This is why we are asking again to check before coming to the airport. Rĩrĩa maũndũ mehĩrĩirie mũno, ministry ya ũkuui nĩ ĩcũngĩrĩirio gũcaria ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ nĩruo Kenya Airways arĩa macokire gũteithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya gũceka athii na arĩ Thabari icokererie gũkũ minista Macharia akĩheana mũkana wa kũrũgamia wĩra aruti wĩra aya wona maga gũcokereria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Thutha wa gũcererwo kwa makĩria mathaa matanyihĩirie 8 mũthia thabarĩ cia mĩciĩ ĩtiganĩte ta Mumbai, London, Cape Town o ũndũ na Amsterdam nĩ icokereirie gũkũ kambuni cia Kenya Airways ikĩanĩrĩra gũkanjwo gwa thabarĩ cia mĩciĩ ĩtiganĩte ta Blantyre, Zanzibar, Bangi o ũndũ na bũrũri wa Seychelles. Harĩ iharo ingĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna ta ũyũ nĩ hamwe na kiharo kia Mombasa na Githumo kũrĩa rĩu mĩhang'o ĩno no ĩthiĩte na mbere na gũcokereria o kahora thutha wa athii gwĩkora haceke mathaa maingĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mathĩna marĩa marokire gũkora rũhonge rwa ũkui wa ndege rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu ministry ya ũkui ĩgĩkora kĩgera-inĩ ya kana hihi yahota gwĩthemana na thĩna ta ũyũ matukũ magũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kiharo-inĩ kia JKIA, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.